Muhoozi kaina rugamba aciarirwo mwaka-ini wa 1974 na ari na miaka 12 niguo ithe Yoweri Museveni aiyukirie wathani wa bururi wa Uganda, undu uria wacungiriirie Muhoozi arerwo na kureta mwana wa president agithomithio ciigie wathani wa bururi wa Uganda nginyagia riu ari na ukuru wa miaka 52. Ngumo ya Muhoozi yambiriirie gukura kumana na ituro iria aiyukirie mbiraru-ini cia Uganda, indi ngumo ino irerikanite ambite ona makiria kumana na ndumiriri ciake cia kwiyata nenda-ini cia ukinyaniria, wagarari wa ihoto cia atongoria a mung'ethaniro, kuingirira maundu ma raia o hamwe na kwenyenya ndugu ya Uganda na mabururi mangi ta Kenya, Sudan na Amerika. Itua riake riisha ikwiria gwathana ceceni cia NTV, Spark Media na Daily Monitor ihingwo orio nginyagia riria gathana ihingurwo ni ritumurite ndereti ihio nenda-ini cia ukinyaniria, andu makiurania niki gicungagiriria aheo hinya muingi uguo nginyagia wa kuingirira maundu ma muingi. Riri ti rita ria mbere Muhoozi ekorete akimurikwo kumana na miario yake kuria ta mwaka-ini wa 2022 ekorire hatika-ini ya gucungiriria bara ya nenda-ini gatagati ka Kenya na Uganda, na ni thutha wake kurekereria ndumiriri nenda-ini ciake cia ukinyaniria akiuga Uganda ni iri na uhoti wa kuhithukira na kwigwatira mucii munene wa Nairobi ihinda-ini ria ciumia 2, undu uria wacungiriirie President Museveni ahoyorekeri. Thutha wa githurano kia mwaka gia bururi wa Uganda, Muhoozi oho ni ekorire akimurikwo, na ni thutha wake kuga ati mbiraru cioragite andu 22 a kuma mwena wa mung'ethaniro, na mwihoko wake wari ati mutongoria wa mung'ethaniro Bobi Wine niwe ungioragirwo ari mundu wa 23. Kiumia kihituku, Muhoozi oho no arekereirie ndumiriri ya kwiyata akiuga ati niwe wacungiriirie mutongoria wa kiama gia PLP Martha Karua agirio kuingira bururi-ini wa Uganda na hamurithio guku bururi-ini. Ona thengia ya ciiko ciake na miario yake ya kwenyenya ndugu yake mabururi gatagati ka Uganda na mabururi mangi, Muhoozi no athiite na mbere na kunyitira giturwa gia bata bururi-ini wa Uganda kia munene wa mbiraru, gukirikana ithe akoretwo akimuhaririria kuiyukia utongoria ta president wa Uganda, na riu kiuria kinene ni kana Muhoozi ni ari na wigiririki na uge wa kuiyukia o hamwe na gutereba giturwa gia bata thirikari-ini. Ngiribotera Inooro TV, njitagwo Kate Muthoni.